Hallelujah, hallelujah. Once again, I greet you in the name of the Lord. Bwana asifiwe again. Nidoka rege na no gwenda guthi na mbere na kumwira maritwa makwa ni Grace Milela wa Mwaura na ni nyendete Ngai Ngai uria ututuragia muoyo, Ngai uria utuheaga mihumu, Ngai uria tuonagira tha ciake o muthenya. Nidoka rege na ndeto njega cia twaranirie nawe ni kipindi giki ni gia kwaraniria. Umuthi ndenda kwaria uhoro wa wendo uria utari na guoya, wendo utari guoya. Na gwenda guthoma kiugo kia Ngai kuma ibuku ria Johana wa mbere murango ni wa 4 nyambiririe kamuhari ga 18 na kwina urugari muno gukundi. Mariko marauga atiriri ndiraria uhoro wa wendo utari guoya. Wendo nduri guoya, wendo uria mukinyaniru ni uingataga guoya wothe. Mundu uria witigagira ndakoragwo ena wendo mukinyaniru tondu guoya ukoragwo ukonainie na iherithia. Mwathani agocwo. I just want to go by a few minutes kwaria uhoro wa wendo utari guoya. Na umuthi gwenda kuheana karugano ka ng'ombe ithatu. Ng'ombe ici ithatu ri mari arata muno na maturite mari urata muno na ni maturite magandite wendo wao na maikaraga ta mahiga mariko. Andu aria moe mahiga mariko uria maragwo maita maingi mahiga mariko maria matene mako mari matatu. Uguo mahiga macio maroranite mwena uria na uria na uyu ungi. Uguo ni kuga miena yothe ni mirore. Uguo niguo ng'ombe icio arata acio ng'ombe mari maikaraga na angu eyo ya mahiga mariko. Koguo ng'ombe imwe yaroraga mwena uria, iria ingi mwena uyu na iria ingi mwena uria. Imwe yari ya white na imwe yari njiro na iyo ingi yari ndune. Horo ucio ni mwega muno. Na riu ri makomaga uguo gwatuka koguo ni magandite maundu mao matingiakorereirwo ni mucukani wao urio mathuire muruthi tondu muruthi okaga gakora andu aya ni maiguaine muno na ngwataniro yao ni nene muno na gutiri mundu ungihota kumatigithekania tondu ni mendanite muno. No thuri ikigia na wara wayo wa kumenya aya ni ngumenya uria ngumaria tondu matura o mendanite o gutiri hindi ngahota kumaria. Koguo ambiri agithii hari ng'ombe ria njiro akimicema muthenya riria mararia akimwira riu weri no aria mukoragwo nao no matumi urio na ihenya muno tondu riria ndirokite hwairi na ndironire uria wa white ni uroneka muno niwe ungituma mukorwo tondu ni aramwiranira haria muri. Wa white ni aronwo muno na niko kiratumite njuke ndirona ucio wa white ta makani arituma murio. Koguo uyu muiru nderire aratake uria muruthi amwirire thiini wa ngoro yake akijanjia kiuga aya nio maritu maturio. Koguo akieheria hwaini gwakinya ng'ombe wa white na mutune magikorwo mario eri makirigwo murata wa wathire ku magaria kumucaria magaria kumwita magaria guturia na kuria thina ndakimarire na matuire wendo matia muiguire oi nake kuria thire guikara ari wiki ri ati nigetha ndakario tondu white na mutune ni maratumwoneke ri akorirwo ni muruthi ari wiki. Uguo ni afunja ngwataniro na thie ikiria ni maheni ma mucukani ni maheni ma tho yao muruthi igiuka ikimuheherera ni wonagwo uria wa white na mutune ni matumaga wonwo akiyehutia ariirwo ari wiki. Agicoka agicema uria ungi mutuni akimwira uguo erite wa uyu muiru ai weri mundu uyu wa white ni aratuma woneke muno na riu toni ndi murata wanyu na ndingenda muririo na miruthi ni rauga ni racira na ni to ni ndimwendete ni racira ati no nginya muririo no mutingirika uguo riu koguo ri we wa mutune ni uronwo muno ni undu uria wa white nake akieheria. Muthenya uyu ungi ndokire haria thire gukoma ariirwo wiki gutari undu mange gutari mundu kumute mariirwo comfortably. Uyu ungi watigirwo wa white ri atigirwo riu ari wiki ona ndaramenya aratake mathire ku matinaranirie gutire ngwataniro magiire matinacokanira makiuge atiriri muruthi aranjirire ni tureko nigetha macokanire ngwataniro. Guoya wao wa gwiciria ni maririo tondu uri ungi ni aratuma nyonwo
watumire mareo othe tondu na kioria mutune haria thire arirwo ri wiki wa white ri ona korirwo kahora tondu na ndakiri na mundu koguo ni kuga atiriri othe makirio magithira ni undu wa maheni matho yao uguo niguo tuninagwo ni thu itu shaitani na tondu wendo werwo nduri guoya kono wathikiriria mandiko maugure mauga wega muno wendo nduri guoya na guoya ni iherithania. What do I want to mean? Arataya mari atatu ri na maikarite mari ngwataniro ihinda iraihu muno ri na ni matwiranagie ni magandite muturire wao maturite ihinda inene muno gutiri ungirio wendo wao ndwathukagagio mahoyaga hamwe mathiaga gwethagia kuri othe na gutiri mundu waritwo kwa ihinda inene muno nginya mucukania kimenya nitatumia binu zangu na shaitani ni ahuthagira binu ciake. Shaitani ni ari njira ciake cia guka kuingirira gatagati ka wendo wa andu ka ngwataniro ya kanitha ka ngwataniro ya family ka ngwataniro ya andu a Ngai akamenya ngurutio mwe na ndiriaga umwe ugakiheo urua grade na hau na muratoire muri ndugu ugakirira grade ona ndugu ukomurie nigetha mwaranirie na muciririre na musolve problem acha we ukamwehutira nawe kuri uthire ngomaga gukora uri wikiaga gutungatira mugukininwe inyuothe tondu wendo wanyu no agia na guoya. Uguo ndirenda kuga wendo uri na guoya ni iheri uturehagira kuherithania. Ng'ombe ici cia herithirio igithira ciothe mahiga mao matoire makite magitharurukanio ni ngoma. Uguo niguo ngoma hana ngoma ari wara munene muno mundu wa Ngai. Rekei tuture na wendo utari guoya indingicokera ringi mandiko mau na nigetha uigue wega muno ati wendo nduri guoya. Wendo uria mukinyaniru ni uigataga guoya wothe tondu ko wendo uyu uria watuirwo ri mukinyaniru matietikirire kuhenio uria wa mbere angiokire ria eri ni njirirwo na nona ni ng'ania na njira ati weri wa white ni wotumaga tuoneke riu ni tumenye atugucenjia style kana tumenye tuguikara uguo tuikaraga tondu riri ona riri ukionekaga ri tutire twario ngoma ni okaga na wara wake agoka na wara wa maheni agoka na wara wa guhere atu marutai twa matondu ri tona maheni ma ngoma angikoni maturite mari atatu ta mahiga mari ko no tuko makagandaga na magathia magekaga maundu mao ri ngoma gite kumaria niki ni undu wa wendo no hindiria wendo waingirirwo ni guoya no mwa akenyitokio akihehererwo na miheho ya kumwikira guoya na akiagitikia na akiaga gwiciria uhoro wa wendo uria matuire naguo. Rekei ndimwire no rio mathirire koguo wendo ndukagie na guoya. Mundu uria witigagira ndakoragwo ena wendo. Mundu uria witigagira ndakoragwo ena wendo mukinyaniru. Mundu uria witigagira ndakoragwo na wendo mukinyaniru. Ona ni ukuona family ikiingirirwo muthuri akarutio na mwena uria mutumia akarutio na mwena uyu na finally agakorwo atiriri inyuothe ni mwahurwo na nyumba yanyu ni yahagurwo na wendo wanyu ria mwehitanire mehitwa ni wahagurwo ni undu ni muhehereirwo o mundu rito riake. Rekei wendo wanyu ndukanakona guoya na ndukanetigire ati mutumia uri mutumia ni areka muthuri ni areka araniria. I solve the problem by communicating tondu ngoma riria ri communicate na mundu ari wiki na hau acoke aheherere rongi na haria no guthira murithire na mutuike akuherithio na wendo waga uciaraga gikuo tondu ni turona nginya arataya mwisho kabitha mura ona ngoma heria tuhenagia ngoma riria okaga kaherera tondu ngoma okaga kuiya na kuhurunja na kuraga gutiri undu ungi ngome okaga gwika ona hindi aroka kunina family ari chokorage muthuri na ku orage mutimia na ku gakora ciana ni haraganire akoraga wendo akoraga ngwataniro akoraga kihonoko akoraga kila kitu ona bururi noguo ngoma ni oy gucema. Rekei ndimwire rekei tuikareta mahiga mariko face that way let me face this way kuria ngoma ngiukira kuria menye loopholes tugarie gucithinga na wendo utari na guoya. Ngumuringiriria muno muture mwendanite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha Ngai nake agakenaga muona tondu riri wendo tari mukinyane tondu guoya ukoragwo ukonainie tondu guoya ukoragwo ukonainie na iherithia. Guoya na mwathani ni augite mandiko ni marauga wega iguoya itikaingiro thamakini wa Ngai and even today the word remains the same tondu guoya urehaga kuherithania. Ng'ombe ici igikiherithio ni mundu wokire na niwe ngoma niwe mucukani witu muruthi akoragwo ari thu ya ng'ombe na mburi na indo icio ingi ciothe akimenya target iria kuhuthira na wara wake. Tutigetikire wara wa ngoma utuike wa gutuguithia tutigetikire wendo witu uingirirwo ni mucukani tutigetikire mundu ono mwahuthirwo guthie kuhagura wendo wa andu handu haria mendanite. Ngwataniro ya andu a Ngai ngwataniro ya kanitha ngwataniro ya bururi ngwataniro ya family
thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwendwa murata wa mwathani, reke Ngai atuteithie kwendana. Ndoka na njira icio nguhi, reke umuthi gukorwo ni gwa kwendana. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagucokeria ngatho ni tondu wa muthikiriria wakwa. Thengiu ni tondu urauga wendo ukwenda ukorwo utari wa kuherithania, na ni twahoya muno ututurie na wendo utari guoya, na riu ni thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Amen. Mwathani arogocwo. Be safe. Endanai, reke ituturie wendo utari guoya. Hallelujah. I love you, love you, love you.